Nĩ twakũgeithia mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Wĩ mwega? Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũthingu, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na ndahana mũndũ wa thĩ. Nĩ ngwenda gũkũririkania wega atĩ ndũkariganĩrwo kana ũte muoroto wa atĩ gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai nĩ tondũ wa mawĩko mega marĩa akoragwo atwĩkĩire. Ĩĩ, mangĩ ona mũndũ ndangĩhota gũtarĩria. He mũini wa rwĩmbo wainire akiuga atĩ korwo thĩ ĩno yothe yatuĩka ibuku, ĩĩ, nayo mĩtĩ ĩrĩa yothe ĩ mũhuro wa riũa ĩthondekwo tũramu, ĩĩ, namo maria marĩa mothe me thĩ kana maĩ marĩa mothe me thĩ matuĩke rangi, ĩĩ, atĩ no andĩke mawĩko ma Ngai maihũre ibuku rĩu, natuo tũramu tũu tũthire, na rangi ũcio ũthire, na ndarĩkie kũgathĩrĩria mawĩko ma Ngai. Nĩ tondũ maũndũ marĩa Ngai akoragwo atwĩkĩte nĩ akoragwo atwĩkĩte maũndũ manene mũno. Atũmaga tũtũre muoyo, atũmaga andũ makue, nĩwe ũtũmaga kũhũnwo, kũhũtwo, atũmaga kũgĩe bũthi, na nĩ atũmaga kũgĩe ng'aragu. Maũndũ macio mothe no magũtũma Ngai agocwo. Na nĩ ngũririkanagia wega ngakwĩra atĩ gũtirĩ kĩndũ Ngai endete ta kũganwo kana kũgathĩrĩrio. Ona no maandĩko maugaga mũganei nĩ tondũ nowe Ngai na rĩtwa rĩake nĩ Jehova. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho tũkĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa subscriptions ciaku, ũguo tũciagĩra video citũ, ona gũtũhinyĩrĩra ngengere ya notification bell na gũtwandĩkĩra thamanji na gũtũraikĩra. Ngai witũ akũrathime mũno. Na nĩ ngũcoka njokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa mambanĩrire na ithuĩ haha last time twĩna mũtungatĩri Margaret. Kũrĩ andũ makoretwo makĩũria athire kũ na rĩu nĩ acokete. Na o ihinda rĩu inyinyi acokete nĩ tũkoretwo tũkĩhũrĩrwo thimũ na njĩra nene, especially niĩ hakwa, ndĩrauga hakwa. Kũrĩ andũ makoretwo magĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka kwa mũtungatĩri Margaret. Na gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Golden Ridge Well, na makoragwo harĩa Eden Plaza, Kasarani, next to Family Bank, opposite Kasarani Police Station. Acio nĩ andũ ega, nĩ andũ marabundithia ciana citũ kothi cia moko. Nĩ ũranyita? Tondũ nĩ ũrakora rĩngĩ ciana nĩ irarĩkia macukuru na ikaga mawĩra. Ona andũ aingĩ nĩ mathomete mũno na njĩra nene, ũgakora mũndũ ena ndigiri, ithomo iria ithomagwo, no ũgakora wĩra nĩ wagire. No gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wĩra wa moko. Nĩ ũkoraga kũrĩ andũ marutanaga mawĩra ma makanika, mawĩra ma mbaũ, mawĩra ma mĩberethi. No kambuni ya Golden Ridgewell marutanaga wĩra wa inyũthi. Ĩni barber shop, kwenjana wega, nĩ ũranyita i? Ĩĩ, andũ Nĩ mathondekaga mareka wega. njuĩrĩ, atimia magathakara. Magekara me smart. Ĩni. Ĩni, ũgakoraga ũragĩte mũthuri nĩ wona. Githĩ tiguo? Na make up thikũ ici ndĩ ndĩrona mũgĩthondeka mũno. Tugaga kwĩrekereria. Ĩĩ, make up. Tugaga gũkũra nĩ kwenda kwa mũndũ. Nĩ kwenda kwa mũndũ. Matigetĩkĩre. Ĩni, na nĩ marathondeka ndwara, all types of nails, na pedicure and manicure. Mararuta wĩra mwega. Ĩni, na facial. Ĩtiguo? Ĩni. Na massage, na body scrub, na waxing. Ĩĩ, mareta Golden Ridgewell. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu na ndũrĩ ũndũ ũreka, ĩĩ, thiĩ hau Golden Ridgewell wanjie gwĩka ũgakothi gaku hau o kahora. Ũhoro wa rũciũ ndũĩ ĩyo. No korwo nĩwe Daudi wa kwanyu. Githĩ tiguo? O toguo ciugo ciauga. Na namba ĩyo ya thimũ nĩ 0792 25 46 221. Nĩ ngũcokera rĩngĩ, namba ya Golden Ridgewell nĩ 0792 54 62 21. Nĩ Monekaga dying, kũ? Dying and teaching. Ndauga monekaga harĩa Eden Plaza, Kasarani. Ĩĩ, andũ arĩa twĩ Kasarani, next to Family Bank, opposite Kasarani Police Station. By the way, ndĩrona anake aingĩ mũno ona nĩ mareruta ũhoro wa gũthondeka njuĩrĩ. Na twendete mũno gũthondekwo nĩ anake. Ĩni. Njiguaga ona hĩndĩ ĩrĩa mũraheo ciana mwendaga gũtungatwo nĩ arũme. Ĩĩ, ona nĩ ũrĩa ũthondekaga. Nĩ mwanake. Nĩ mwanake. Ĩĩ. Ndimenyaga nĩ kĩ thakame cia atimia na atimia ititwaranaga. Ona inyuĩ mwathiĩ kĩnyũthi rĩ, Ĩĩ. mwendaga mũhĩrĩga ũyũ witũ. Ndũĩ ona ũhihinyagwo nĩo ũgacinwo wega mũno na taurũ. Ĩĩ, surface ciake nĩ itũmaga tũgucĩrĩrio. Ta rĩu niĩ gũkũ nĩkuo thondekagĩrwo Nĩguo. tondũ tũgĩikaraga o area icio. Nĩguo. Na angĩkorwo wĩ hau na wĩna mwanake hihi ũngĩenda kũrũgama nake kana mũirĩtu ũngĩenda kũrũgama nake na gakothi o gothe. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũkoraga rĩngĩ Ĩĩ. ndarĩ na decision Nĩguo. kana ndarĩ na idea ya ũrĩa angĩka Nĩguo. kana we no ũrĩa angĩrwo eke Ĩĩ. na no wende kũmũrĩhĩra Nĩguo. mũrĩhĩre kothi ta ici. Nĩguo. Wĩra mũhũthũ, Ĩĩ. wĩra kothi ĩtegũthiĩ ihinda iraya Nĩguo. na kothi ĩkũnyita moko Nĩguo. na ihenya. Ĩĩ. Ũguo Eden Plaza, I mean, Golden Ridgeways, Ĩĩ. Ridgewell, nĩ marakũoba kothi icio ciothe na njĩra njega. Nĩguo. Na no thimũ ĩyo ũkũhũra, Ĩĩ. na wahũra thimũ ĩyo mũiguane nao, Nĩguo. mwaranĩrie nao. No ona mũndũ nĩ athiaga akauga niĩ ndirĩ na mbia nĩ ndoka. Nĩguo. Ĩĩ, Ĩĩ. niĩ ndirĩ ona kĩ na ndĩrenda kwĩruta nyamũ irĩkũ, Ici. nĩ ndĩrenda kwĩruta kothi ĩno, Nĩguo. no nĩ ndĩrĩrĩhaga o kĩrĩa ndĩrĩonaga. Nĩguo. Hũra namba ĩyo Ĩĩ. na no kũhikĩra thimũ gĩaku kĩ hau. Nĩguo. 0792 54 62 21. Nĩguo. Na Ngai witũ amũrathime. Amen. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twaririe ũhoro wa kĩgongona na Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩgirie twaririe ũhoro wa kĩgongona, kũregwo nĩ bũrũri. Twaririe ũhoro wa kĩambere, twaririe ũhoro wa kĩgongona na igongona. Kĩgongona na igongona. Ĩĩ. Rĩa kerĩ tũkĩaria ũhoro wa kũregwo nĩ mũndũ nĩ athiaga kũndũ ũgeni-inĩ, Nĩguo. ũgakoraga wahũthĩrire njĩra nyingĩ mũgĩka harambĩ ũgĩthiĩ mabũrũri ma na nja. Nĩguo. Ĩĩ, kana ũrĩa gũkũ kwanyu ũgĩthiĩ hau hakuhĩ no ũgĩkora hau wathire hatiagwĩtĩkĩrire. Nĩguo. Maũndũ macio mothe nĩ makoretwo magĩtũbundithia na njĩra nene, na tondũ ũmũthĩ nĩ tuoka na Ngai witũ nĩ etĩkĩra tũke haha, Ĩĩ. nĩngwenda mũtungatĩri akũgeithie, Ĩĩ. akwĩre marĩtwa make. Nĩguo. Wona arĩkia gũkũgeithia na akwĩra marĩtwa make, Ĩĩ. hau hangĩ nĩ ngũkũrora tũgwĩka. Nĩguo. Karibu sana mtumishi. Thengiũ mũno. Yes. Ona nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ningĩ twacemania, Ĩĩ, nĩguo. tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe ũkinyanagĩria. Haha marĩtwa nĩ Apostle Margaret, na ndoka ndĩna thayũ na honokete Jesu nĩ mwathani. Yes. Ndĩrĩ o harĩa Kayore na kanitha wĩtagwo Ebenezer Mission Center. Yes. Na no tũgĩthiĩte wega, Ĩĩ. nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũhete ihinda rĩrĩ nĩgetha tũigue ũhoro ũyũ, tũhũthĩre kahinda wega tũtanorwo nĩ mahinda ma gwĩka wega na ũndũ ũrĩa wagĩrĩire rĩrĩa twĩna hinya. Karibu sana mwĩroreri. Karibu sana, Ngai witũ amũrathime. Nĩguo. He rwĩmbo tuinaga rugaga atĩ njiyũraga njũĩ arĩa imeho. Nĩguo. Tũĩ Na nĩ meho. twĩraga mwĩroreri kaingĩ mũtangĩrĩho tũtingĩhota gũka haha. Nĩguo. Ĩĩ, na ithuĩ tũtangĩrĩ haha, Ĩĩ. ĩĩ, ndũngĩhota gũkorwo wĩ hau. Nĩguo. Na gũtirĩ ũndũ wa bata mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũgaikara thĩ ũkahihinya thimũ yaku kana television yaku, Nĩguo. ũgekĩra program ta ĩno ũkerorere ĩgathira. Nĩguo. Ĩĩ, ĩyo nĩ favor nene mũno ya Ngai. Nĩguo. Ngai agatũhe nĩgetha we ũtwĩrorere. Nĩguo. Na nĩ tũkoragwo twĩ na ma atĩ tũtiagaga mũndũ ũmwe kana erĩ Nĩguo. arĩa mateithĩkaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ tũheanaga. Nĩguo. So karibu sana. Thank you Kwenda tũthiĩ direct kwĩ mũtungatĩri Ĩĩ. ũmũthĩ atwĩre atũrehera kĩ. Ũmũthĩ ndoka kwaria rĩrĩ Yes. ũhoro wa kũregwo nĩ Ngai. Ũhoro wa kũregwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Ehe. Nĩ tondũ no wendwo nĩ aciari na wendwo nĩ bũrũri Ĩĩ. na tũkwende mũno tũgĩkuona, Nĩguo. no Ngai akĩaria ũhoro waku rĩ, arauga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ nĩ ndĩmũregete. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu koguo tũka kwaria ũguo nĩgetha mũndũ ndakeyũrie atĩrĩrĩ, karĩ o aciari maregaga mũndũ, karĩ o arata mangĩndega. Ĩĩ, nĩguo. Ũhoro ũrĩa tũrathiĩ kwaria ũhoro waguo rĩ, wĩ ibuku rĩa Samueli wa mbere 16. Samueli wa mbere 16. Na ĩraria ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Samueli kana mũnabii watũmirwo kwa Jesii, na tũngĩmĩambĩrĩria hau 6 rĩ, ndiĩ kana nĩ ũgũtũthomera. Nĩ ngũmũthomera. Ĩĩ. Nĩ Samueli wa mbere 16, Ĩĩ. kwambĩrĩria 6. Nĩguo. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 347. Ĩĩ. Na Nĩguo. arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩ nakĩo, Ĩĩ. ĩrauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. na gũgĩkinya atĩrĩ, Ĩĩ. atĩ makinya ho, Ĩĩ. akĩbara Eliabu, Ĩĩ. akĩĩra atĩrĩ, Ĩĩ. ti itherũ mũndũ wa Jehova ũrĩa ũgũitĩrĩirio Maguta ekũrũgama mbere yake. Ĩĩ. No Jehova akĩra Samueli atĩrĩ, Ĩĩ. tiga kũmũbaara gĩthiithi Nĩguo. kana kĩũga Ĩĩ. kĩa ũrĩa araihĩte, Ĩĩ. nĩ ũndũ Ĩĩ. nĩ ndĩmũregete. Nĩguo. Nĩ gũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Nĩguo. Mũndũ wa gũkũ thĩ Ĩĩ. abaraga one ũrĩa mũndũ atariĩ Nĩguo. akĩonwo Ĩĩ. na maitho, Ĩĩ. no rĩrĩ, Ĩĩ. Jehova abaraga ngoro thĩinĩ. Nĩguo. Ningĩ Jesii, tũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Ningĩ Jesii agĩta Abinadamu, Nĩguo. Abinadabu, Ĩĩ. akĩmũhĩtũkithĩria harĩ Samueli. Nĩguo. Nake akiuga atĩrĩ, Ĩĩ. o nake ũyũ tuwe ũthurĩtwo nĩ Jehova. Nĩguo. Thutha wa ũguo Ĩĩ. Jesii akĩhĩtũkithia Shama, Nĩguo. nake akiuga atĩrĩ, ona ũyũ tuwe ũthurĩtwo nĩ Jehova. Nĩguo. Jesii akĩhĩtũkithĩria ariũ ake mũgwanja Nĩguo. harĩ Samueli. Nĩguo. Nake Samueli akĩra Jesii atĩrĩ, Ĩĩ. Jehova ndathurĩte aya. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo Samueli Ĩĩ. agĩkĩũria Jesii atĩrĩ, Nĩguo. ĩ ciana ciaku ciothe irĩ haha? Ĩĩ. Nake akiuga ũũ, Ĩĩ. nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga nda, Nĩguo. na atĩrĩrĩ, Ĩĩ. e rũũru. Nĩguo. Samueli agĩkĩra Jesii atĩrĩ, Ĩĩ. rekania rekania agĩrwo, Nĩguo. nĩ ũndũ Ĩĩ. tũtikara thĩ Nĩguo. o nginya ambe oke. Nĩguo. Akagĩ nginya ambe oke. Oke, ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Mm. Ona tũngĩamba gũkinya hau rĩ, tuona nĩ Samueli watũmwo Ĩĩ. na athiĩ mũciĩ kwa Jesii, Mm. na erwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, kũu nĩ kũrĩ na mũitĩrĩrio wa maguta, Ĩĩ nĩguo. ũthiĩ wĩihũrĩtie rũhĩa maguta. Ĩĩ nĩguo. Na Jesii amwamũkĩra na arehe ari ake, no he mũndũ ũriganĩire, tondũ nĩkĩo rĩu rũhĩa rũtiretĩkĩra kuma maguta, na nĩ aroria atĩrĩrĩ, harĩ na ũngĩ kana no aya marũngiĩ haha? Nĩ tondũ andũ aya marũngiĩ haha rĩ, nĩ metĩkĩrĩtĩkĩte nĩ Ngai na njĩra ingĩ, no maguta maya Ngai ndarametĩkĩria to ti mao. Ĩĩ nĩguo. Nĩkĩo arera Samueli atĩrĩrĩ, o we tiga kuona ũguo ũrona na maitho maku, tiga kuona kĩrũgamo kĩa mũndũ ũyũ, tiga kuona mwĩkĩro wake wa maũndũ, tiga kuona no ahote, tondũ niĩ ndĩ Jehova Ngai rĩ, nĩ ndĩmũregete. Ĩĩ nĩguo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ ũreka na nĩ ũrona nĩ ũkũregete, tondũ tiguo warĩ wĩke. Ĩĩ nĩguo. Ngai akarega gwĩtĩkanĩria na ũndũ ũcio ũreka, ũgakũrehera hathara, tondũ Ngai nĩ aũregete. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tondũ maandĩko matwĩra atĩ Jesii akĩhĩtũkĩria ariũ ake mũgwanja, Ĩĩ nĩguo. o Jehova akĩmwĩraga atĩrĩrĩ, haha hatirĩ ona ũmwe thurĩte Yes. nĩgetha atuĩke mũtongoria kana nĩgetha atuĩke mũthamaki. Koguo no ũkore kwanyu rĩ, rĩngĩ nĩ mũrathimagwo mũno na biacara, Ĩĩ. no we nĩ akũregire, tondũ Ngai ndagũthurĩte nĩgetha ũrathimĩrwo biacara-inĩ. Nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũrandega rĩ, na nĩ ndĩraũhoera na ndũraigua mahoya rĩ, na nĩ ndĩrathiĩ ngehinga na ndũraigua mahoya ma kwĩhinga rĩ, nĩ ũndũ Ngai etĩkanĩtie naguo ũndege? Tondũ Samueli nĩ arĩrio andũ rĩrĩa guoka mathĩna tũragĩra kĩgongona-inĩ, tũkoria muoni wa maũndũ atĩrĩrĩ, nĩ tondũ niĩ ndacaria kana ndecaria ndireyona rĩ, no nduĩrĩrie kĩrĩra harĩ Ngai, Ĩĩ nĩguo. ũnjĩre maũndũ makwa harĩa mahĩtanĩire. Ĩĩ nĩguo. Samueli akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, ũguo ũrona na maitho maku we wĩ mũnabii rĩ, ũguo tiguo. Niĩ ndĩ Jehova Ngai, nĩ ndegete mũndũ ũcio atuĩke mũitĩrĩrio wa maguta. Yes. No ti kuga Ngai aregete mũndũ ũyũ atĩ nĩgetha ndakanarathimwo. Aca. Nĩkĩo tũkakwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũgeretie mũno ũkarema rĩ, ambe wĩte kamũcemanio wĩyũrie atĩrĩrĩ, we wonire ũgĩkwo kĩambĩrĩria ĩ, kana nĩ kũigua ũiguire mũndũ ũngĩ nĩ ateithĩtio nĩ ũndũ ũcio ũkĩwambĩrĩria ĩ, kana nĩguo Ngai akũrathimĩire wĩkage? Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ harĩa arathimagĩrwo. Ĩĩ nĩguo. Nĩkĩo tuona atĩ hĩndĩ ĩrĩa Samueli aingĩrire kwa Jesii, we nĩ amenyete kwĩna mũitĩrĩrio wa maguta, no nderĩtwo nĩ ũyũ. Ĩĩ nĩguo. Koguo ndangĩathire oigĩte atĩrĩrĩ, arĩ ha Daudi ũcio bangirwo gũitĩrĩrio maguta? No korwo nĩ tũraroraga, nĩ tũrona atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrega mũciĩ rĩ, nĩkĩo Ngai arenda. Yes. Nĩ tondũ Daudi ariganĩire, tondũ ndarĩ ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa mangĩamũkĩra maguta. Hĩndĩ agĩtara andũ arĩa mekũrathimwo rĩ, Yes. hatirĩ handũ atarĩte mũndũ gwĩtwo Daudi. Ĩĩ nĩguo. No nake Ngai agĩtũmana rĩ, aya monagwo magĩrĩire na makinyanĩire rĩ, nake nĩ amaregete. Na nĩkĩo marũgamio mbere ya Samueli rĩ, o ũrĩa warũgamio rĩ, nginya magĩkinya mũgwanja rĩ, Ngai nĩ araiga haha hatirĩ ona ũmwe niĩ thurĩte nĩgetha etĩkĩrio amũkĩre maguta maya. Ũguo nĩ kuga ũngĩkamenya kĩndũ gĩothe Ĩĩ. kĩrĩa ũreka Ngai nĩ araregana nakĩo rĩ, Ĩĩ. gĩtirĩ hĩndĩ gĩgatuĩka umithio harĩ we. Ĩĩ nĩguo. No hĩndĩ ũgeka ũndũ ũrĩa Ngai angĩkenio nĩguo rĩ, nĩ gwathathaga kĩrathimo gĩake nĩgetha gĩgagũcaria we mwene, na akinyia Wakinyia kĩrathimo kĩu gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa makinyire mwanake wa mũgwanja rĩ, Samueli oririe atĩrĩ, nĩ harĩ na mwanake ũngĩ ũtigarĩte kana nĩ harĩ na mũndũ ũngĩ wĩtanĩtio na nyũmba ĩno? Akĩrwo karĩa keho keho no kerũru, atĩ mũgĩa tũtingĩikara thĩ nginya mwene maguta maya oke. Na ndĩrenda wone mũndũ warĩ rũru-inĩ, mũndũ warĩ mũhinyĩrĩrie, mũndũ wahunyũkĩte, etereirwo nĩ kĩama gĩa athuri na ndungata ya Ngai na andũ a nyũmba yao, tondũ nĩwe wĩtĩkĩrwo nĩ maguta, ambe ateithio mbere yao, acoke ateithio harĩ itũra na bũrũri wothe ũmenye atĩ nĩwe ũthurĩtwo arĩ mũthamaki. Na kĩrĩa kĩatũma twarie ũhoro ũyũ wa kũregwo, atĩ no ũregwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba yanyu, ndĩrenda wone mũthuri ũyũ wetagwo Jesi nĩ okire oria ndungata ya Ngai atĩrĩrĩ, woka na thayũ? Nake mũranguĩte thayũ, no thayũ ũyũ warega anake ake mũgwanja rĩ, ona agĩcagũragĩrwo gaka kamwe rĩ, na nĩ karĩa atendete rĩ, atigirwo ha? Ĩĩ, nĩ nĩguo. Tondũ harĩ andũ ũhoyagĩra ũkamorota ũkauga ũyũ ngwendaga atuĩka wa bata, ũyũ nake tondũ atuĩtwo kwang'ania gũtuĩka ngombo, no ũgakorwo ũcio ũrenda athiĩ agatuĩke ngombo rĩ, we wĩ mũciari tondũ nĩ wamwĩkĩrĩra mĩhaka rĩ, ũgakorwo nĩwe Ngai augĩte akarathima anyitĩrĩre nginya acio angĩ. Na nĩkĩo tuona atĩrĩrĩ, kũregwo gũkũ aria a Jesii maregirwo rĩ, na nĩ Ngai ũraria akauga tiga kũmarora ũguo marũgamĩte, ũguo ũrona mena hinya, niĩ ndiramabatara, no nĩ ndĩrabatara ũcio mũtiganĩrie, ũcio ũroneka ta ariganĩire. Tondũ ũcio ũroneka ta ariganĩire rĩ, nĩ harĩ kĩndũ akuĩte, na ti gĩake wika, na ti kĩa nyũmba yao tu, akuĩte kĩndũ gĩa bũrũri mũgima. Tokorwo kĩu gĩaku kĩregetwo rĩ, nĩkĩo gĩgoka gĩtũme ũmenyeke na ũgĩe rĩtwa, no we ndũramenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ gĩa bata ũkuĩte. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wainũka wĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ wonaga ta he kũndũ ũkaumĩrĩra, nĩwe tũtionaga ta wĩciragia, nĩwe wĩikaraga ũguo na ndũmenyaga mĩaka no ĩrathiĩ. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ ũhũthĩtio mũno na ũkagithio kĩene mũno rĩ, nĩ kũrĩ na ihinda rĩaku rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wonaga magai makĩgaywo akona nĩ ũriganĩire, no nĩ akũigĩire igai rĩa goro mũno. Ĩĩ, nĩguo. Korwo wemenya na kwĩharĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrĩ rĩ, ona kĩrĩa ndagire kũnengerwo nĩ aciari, ngĩaga kũnengerwo nĩ arĩa manyandĩkĩte wĩra, ngĩaga kũnengerwo nĩ arata, nĩ gĩkuue nĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩ arĩnengera tiga niĩ ndarĩkia kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ ihinda rĩakwa rĩa kwamũkĩra nĩ rĩrĩ. Nĩkĩo ũrona Samueli arerwo wĩikare na maguta macio nginya rĩrĩa mwene mo arĩkinya. Ĩĩ, Na nĩguo. hĩndĩ ĩrĩa maguta macio monire mwene mo rĩ, rũhĩa rũu rũkĩambia gũitĩra, yani maguta macio makĩambia gũitĩka, tondũ nĩ mamenya mwene mo nĩoka. Ĩĩ, nĩguo. Koguo gũtiramakania kwanyu ũgereirio maũndũ mahana Nĩ ũhoro atĩa. wa ma. Tondũ kuonania nyũmba ĩno ĩgĩcira kwamũkĩra mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha arehe ũhoro mwega, matiatarĩte Daudi, hatirĩ handũ ekĩirwo mathabu atĩ iruga-inĩ rĩu nĩ agakorwo kuo. Ĩĩ, nĩguo. Etereirwo aume rũru akore nĩ kũgayanirwo irathimo, kana ũrĩa ũkũneanagwo na nĩ ũrĩa mũkũrũ korwo nĩ etĩkĩrĩkire rĩ, nĩ ũngĩ oete ũthamaki. No tondũ we nĩwe warĩ mwene ũthamaki rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, agĩeterwo nginya akinye. Ĩĩ, nĩguo. Koguo kĩrĩa ũrona ta gĩikarĩte mũno kĩngĩgoka, nĩ kĩharĩrĩrie nĩgetha gĩũke. Ĩĩ, Na nĩguo. ũrĩa wĩnakĩo gũtuĩka mwĩhokeku nginya agũkinyĩrie, gũtekũmakania maruo marĩa ũgereire, na gũtekũmakania ũriganĩire kwanyu nginya ha, ona gũtekũmakania kana nĩwe wagereirio kũrĩa wagairwo kũrĩa maĩ mageragĩra. Atĩ kĩrĩa gĩothe wahanda no gũkuo gĩkuagwo. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ-inĩ wothe ũrĩa ũreka rĩ, eterera Ngai, tondũ nĩ egwatha kĩrathimo gĩake Amen. na nĩ gĩgũkinyĩra wĩ hau. Amen. Ĩĩ, Icio nĩ ciugo njega mũno. Nĩguo. Ona ngwĩciria nĩ niĩ ũkwaragĩria. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa uga atĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩregetwo mũciĩ, kĩu nĩkĩo Ngai endaga. Na ũngĩtuĩria mũno ũhoro wa andũ arĩa tũtũraga gũkũ thĩ, aingĩ aitũ nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ wathinĩkanirio nĩ andũ ao. Ona to andũ anyu, nĩ ũkoraga ona arata nĩ magũthinĩkania, makwagĩra kĩene, makona ta ũtarĩ handũ ũngĩthiĩ. Nĩ ũkoraga rĩngĩ nginya ona kũrĩa wathiĩ, ũgakoraga andũ othe nĩ magũthinĩkania. No ũndũ ũcio ũratuonia atĩa? Kana ũhoro ũcio twaheo nĩ mũtungatĩri ũratuonia atĩa? Atĩ ona na ndũgathake na mũndũ ũratũmwo athiĩ akarĩithie, tondũ mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e cukuru, no we nĩ erwo athiĩ akarĩithie, nĩ gũkĩonania atĩrĩrĩ, Rĩrĩa ciana ingĩ ciĩ cukuru rĩ, Ĩĩ. we e rũru. Nĩguo. Na nona mwana ũcio nĩwe Ngai onire. Ĩĩ. Na nĩ kwarĩ na mũrũ wa nyina angĩ marĩ anene, Nĩguo. marĩ ũgĩ, Nĩguo. no Ngai akĩrega acio, Nĩguo. akiũria Ĩĩ. kana kwĩ mwana ũngĩ. Nĩguo. Ĩĩ, akĩrwo kwĩ mwana ũngĩ wĩ rũru. Nĩguo. Na reke ngwĩre, Ĩĩ. hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi okire, Nĩguo. noguo maguta metĩkĩrire kuma rũhĩa-inĩ. Nĩguo. Ũguo nĩ ta kuga kũmenwo, Ĩĩ. ĩĩ, nĩ andũ, Nĩguo. kana kũnyararwo nĩ andũ, Ĩĩ. kana kũhũthio nĩ andũ, Akorwo makona ndũngĩhota. kũu nĩ kwaho. Ĩĩ, no nginya ũmenwo, Nĩguo. no nginya ũhũthio nĩ andũ, Ĩĩ. no nginya ũnyũrũrio, no nginya ũigĩrĩrwo igenyo, Ĩĩ. tondũ mũndũ ũrĩa ũcemanagia na maũndũ macio mothe Nĩguo. nĩ mũndũ ũrĩa Ngai akoragwo endete, Na nĩwe akoragwo athurĩte. Na nĩwe akoragwo athurĩte. Na agetĩkĩra kũrutithania wĩra hamwe nake. Yes. Na nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra ũkamenyeka atĩ Ngai e hamwe nake, na bũrũri wothe na andũ othe makagĩa na wĩira, tondũ nĩ mũndũ ũcio nĩ eragwo atĩrĩrĩ, arutĩtwo rũru-inĩ. Ĩĩ, nĩguo. No aya maregwo tũtirerwo kũrĩa marutĩtwo, ona tũtinerwo mawĩra marĩa marutaga. Ũguo nĩ kuonania we ũregetwo rĩ, na ũragerera ruo rĩ, ona ruo-inĩ rũu rwaku nĩ rũkuĩte ũndũ mwega, rwambĩte kũhitha kĩrathimo, no nĩ ũrendwo wĩharĩrĩrie, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ Daudi atanathiĩ kũraga Goliathũ rĩ, nĩ abingĩtwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eliabu. Na kĩrĩa Eliabu amũririkanagia rĩ, no tũgondu twa baba ũtigire nao. Andũ arĩa marenda gũgũtĩria ũndũ-inĩ ũrĩa wĩkaga rĩ, kana marakũrega ũguo we ũhana rĩ, makũririkanagia wĩra ũrĩa ũrutaga, ũrĩa ũtarĩ wa gwĩkĩrĩrwo, na ũcio ũtarĩ wa bata, nĩguo mendaga ũrute nĩgetha ndũkagĩe na igai rĩega. No mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ amoragia atĩrĩrĩ, kaĩ ndĩna ihĩtia rĩrĩkũ? Na niĩ no kumĩra tu ndaumĩra. Nyende kuona mũndũ ũyũ ũkagĩra akanyũrũria Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ we nĩ atuĩte itua na ngoro yake. Ngai ũrĩa ũgitagĩra tũgondu tũrĩa arĩithagia ena ũhoti wa kweheria mũndũ ũrarahũka akanyũrũria Isiraeli. Tũkuona mũndũ wothe mũthure nĩ Ngai rĩ, ruo rũrĩa ageragĩra nĩ rwa gũthoma naruo, na nĩruo rũcoka rũgoka rũgatuĩka ũira wa gwĩkagĩra andũ arĩa angĩ hinya, tondũ ũhoro ũcio wa Daudi nĩ ũratuonia atĩrĩrĩ, kwao ndarĩ na mũtũrĩre wa thayũ. Nĩ Aca. ahũthĩtio mũno na akarihanĩrĩrio mũno na bamĩrĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ena kũu we wika rĩ, nĩ mũndũ werutagĩra wĩra wa kwĩĩtĩkia na gwĩtua mũndũ wa bata. Ũndũ ũcio ũgakenia Ngai, akona atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ndegete Saũlũ atuĩke mũthamaki rĩ, thĩinĩ wa nyũmba ya Jesse nĩ kũrĩ na mwanake wĩkuo, ũyũ ũhotete gũtoria nduba na mĩrũthi rĩ, ena ũhoti wa gũka gwathana Isiraeli ingĩtĩkĩra kũrutithania wĩra hamwe nake. Ũguo nĩ kuga we ũragerera mũtũrĩre wa ruo, we hũgũrũga ũkona gwitũ ndirĩ igai, warora ũkona ndũrĩ mũndũ ũngĩkaĩra kwanyu, gũtirĩ mũndũ ũgũthikagĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ũrũgamaga nawe, nĩwe Ngai aracaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha akwĩra nĩ harĩ na kĩndũ gĩaku akuĩte na ndarĩnengera mũndũ ũngĩ, no kĩndũ gĩkĩ ũkũnengerwo rĩrĩa ũkwĩĩtĩkĩra. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi atũmanĩirwo rĩ, twaigua hatirĩ handũ okire kũria atĩrĩrĩ, kĩgomano gĩkĩ gĩkũgomanĩtwo nĩkĩ? Na ndoririe baba ũgwĩtanĩte ũkariganĩrwo nĩ niĩ nĩkĩ? Aca. Tondũ nĩ amenyire ihinda rĩake rĩa kũrathimwo na gũtuĩka kĩrĩa arĩ atuĩke, Ngai nĩ arĩkinyanĩria, na hatarĩ ũndũ ũngĩ rĩ, no nginya andũ aya metĩkĩre atĩ nĩwe mũthure nĩ Ngai, no nginya magĩe na ũira nĩwe wakua maguta, na no nginya kumania na hĩndĩ ĩyo mamahe gĩtĩo na metĩkanĩrie atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũgũtũmanĩte rĩ, nĩwe wonire kwagĩrĩire ũcio maikaraga maraihĩrĩirie rĩ, atuĩke we. Kĩrĩa kĩrehaga thĩna hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aririkanwo na hĩndĩ ĩrĩa Ngai agwĩtĩkĩra nĩ kwambia kũribĩnji, Ĩĩ, nĩguo. kwanjia kuona kũrĩa umĩte, kwanjia kũririkana ruo rũrĩa ũgereire, kwanjia kuona andũ arĩa makũhũthagia. Ũndũ ũcio nĩ ũteagĩra mũndũ mahinda. No rĩrĩa Daudi amũkĩrire maguta rĩ, we nĩ kũmenya amenyire nĩ Ngai wakinya ihinda, na akĩmenya atĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩru nĩgetha athamakĩre Isiraeli. Ĩĩ, nĩguo. Akĩiguithania na Ngai na akĩenda gũtuĩka mũrata wa Ngai mũno, ũcio watũma etĩkĩrĩke nĩ ũndũ ũrĩa ũratũmĩte aregwo. Koguo we ũraigua atĩ niĩ ndĩ mũhinyĩrĩrie mũno, tondũ aciari akwa makĩgaya kũrĩa kwega nĩ ndiganagĩra, rĩrĩa metana iruga niĩ ndiĩtagwo, rĩrĩa gwetanwo gũkĩario maũndũ mega nĩ kũigua njiguaga nĩ kũragomanĩtwo. Ndoka gũkwĩra we ndũriganĩire ũndũ ũrĩa Ngai araharĩrĩria nĩ wa gũtũma bamĩrĩ ĩyo yanyu yambe ĩkĩre wĩira atĩ ũyũ nĩ ithuĩ tũraregete, no nĩ etĩkĩrĩka, magwĩtĩkagĩra kĩa hinya. Andũ acio makamenya atĩrĩrĩ, we hĩndĩ ĩrĩa marakũigĩte na hau rĩ, nĩ gũthondekwo ũrathondekagwo nĩ Ngai nĩgetha ũke ũtuĩke mũndũ wa bata. Nĩkĩo tũka Nĩgũka kuga atĩrĩrĩ, Ngai atũmana kwa Jesi rĩ, na akiuga nĩ mũgeni wakuo rĩ, na akiuga nĩ oneire mũitĩrĩrio wa maguta rĩ, Jesi ndonete kĩrĩa Ngai onete gwake. Aca. Ona Samueli ndonete kĩrĩa Ngai onete kwa Jesi. Koguo we angĩkorwo nĩwe Daudi wa kwanyu, nĩ ũkwamba kũgererio kawerũ-inĩ na ũtũmwo kũndũ ũtangĩmenyeka, no thondeka ihinda rĩu kwĩyaka, ihinda rĩu wĩharĩrĩrie atĩ kĩrathimo kĩrĩa ũrathiĩ kũgĩa nakĩo rĩ, nĩ kĩrathimo kĩega na nĩ kĩrathimo gĩa gũtũra. Nĩ ũhoro wa ma. Tondũ andũ arĩa mangĩtwĩroreire rĩ, nĩ andũ aingĩ makũra nĩ baba ndanyendete, nĩ mami nĩ athũire, maraheire ng'ania kĩna maranyuma, nĩ ona nginya gũgĩtanwo thigũkũ ndiĩtagwo, ona ndakinya kuo nĩ niĩ nduĩkaga wa kũruta mawĩra arĩa angĩ maikarĩte thĩ. Ke ngwĩre korwo wamenya ũraharĩrĩrio nĩ Ngai nĩgetha ũtuĩke mũndũ wa bata, we nowe ũgoka wĩkuĩte. Yes. We no ũgatũma magĩe na wĩira wa kũmenya atĩ ũrĩa makuonaga tiguo Ngai akuonaga, ũrĩa metana andũ makuonaga tiguo Ngai akuonaga, no Ngai agagũtua mũndũ wa bata rĩrĩa we ũkemenya wĩ wa bata, tondũ Ngai ndakũrehire thĩ na mahĩtia. Nĩguo. Ona angĩkorwo nĩ ũregetwo ũkaregwo nginya nĩ itũũra, ĩra Ngai ndĩ haha nĩ tondũ nĩ ũgwatha kĩrathimo gĩaku na nĩ gĩkũnginyĩra ndĩ haha. Warathimĩrwo itũũra rĩu, andũ no mariuga atĩrĩ, ũyũ nĩ mũriũ wa ng'ania, ũrĩa nĩ mwarĩ wa ng'ania, ũrĩa warĩte thĩna tũkĩonaga, ũrĩa ũtathomire, ũrĩa tuonaga ta atarĩ ũndũ agatuĩka, nĩwe ũcio rĩu mũrathime. Na ũgũtuĩka ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra atĩ ndũmĩrĩri ĩno yuma yaku, ũtige kũrora history ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhĩtũka ya gũkũhinyĩrĩria, wambĩrĩrie kwandĩka history ĩngĩ ya gũtuĩka mũndũ wa bata na wĩyumĩrie ta Daudi, wambĩrĩrie gwĩka research mũtũrĩre waku ũngĩagĩrĩra atĩa, niĩ nĩ atĩa ingĩka kũmenyekane atĩ niĩ no hote. Ambĩrĩria ũndũ, tiga gũikara hau ũkuĩte ngoro, tiga kwĩiguĩra tha, tiga gweterera wĩiguĩrwo tha. Arahũka uge atĩrĩrĩ, ndingĩtigwo ndĩtige, ndingĩmenwo na niĩ ndĩmene, ndingĩrwo ndingĩhota njuge ndikũhota, nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhota na rĩa gũtũma njĩke maũndũ mega. Koguo mwĩroreri witũ, nĩ wega ũgĩe na ũhoro wa gwĩtaũkwo atĩ hau maũndũ makũgĩtĩire hinya no ũhote kũmathondeka kuma rĩu waigua kiugo gĩkĩ, atĩ ona Daudi ndagire na ihinda rĩa kũrora maũndũ marĩa mothe marĩkĩtie kũhĩtũka, no oire kanya kau ga kũmenya atĩ nĩ ihinda rĩakwa na niĩ Ngai egocithie nani, nani nĩ ihinda rĩakwa ndehere Ngai ũgoci, na ũndũ wa gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, tũrĩinĩ nĩyo ndĩrathiĩte rĩ ya kũgera maruo mau mothe na mathĩna macio rĩ, na kũrigania na kwagithio kĩene rĩ, nĩ ihinda rĩakwa na niĩ njĩkĩre wega, njarie wega, ndĩthambe wega, nduĩke mũndũ wa bata, nĩgetha na makiuga nĩma ndĩmũririkane rĩ, makona kũririkanwo gwaku. Koguo ihinda rĩa kũrĩra nĩ rĩkinyu mũico, ihinda rĩa kwĩmena nĩ rĩkinyĩte mũico. Ndũgecirie kwĩgera ngero, ndũkone atĩ kwanyu gũtirĩ kĩndũ ũngĩgaya. Ũrĩa ũgayaga na ũheanaga indo ciothe no ũragũcarĩria kĩrathimo. Nĩ ũhoro wa ma. Nenakĩo ti gũthiĩ arathiĩ gũgwethera akũrehere, Nĩguo. arabatara o we ũkũrane na ũkũrane mahinda ma kũmenya atĩ ihinda rĩaku rĩa kũrathimwo Nĩguo. nĩma nĩ rĩrĩ na rĩrĩ kinyu. Ona angĩkorwo nĩ warorirwo ũguo nĩ ndungata agĩkwĩra nĩ ũgũtuĩka, Ngai akĩrega ũtuĩke, Ĩĩ nĩguo. aciari makĩona ndũngĩtuĩka, Ngai nĩ aroka gũgũtua kĩrĩa warĩ ũtuĩke, na egũgũtua nĩ tondũ wa kwĩharĩria Nĩguo. na ũndũ wa gwĩtĩkĩra atĩ ihinda rĩaku rĩa kũrathimwo nĩ rĩrĩ na rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ rĩrĩ. Nĩ tondũ na Jabesu arorire rũgano rwake akĩona ti rwega kũringana na ũrĩa background yake yahanaga, no akiuga ona gĩkorwo mũthingi wakwa ti mwega, Ĩĩ nĩguo. ona gĩkorwo ndaciarirwo naruo na ngĩtanio na mathĩna, niĩ kuma ũmũthĩ ndĩ Jabesu mũrathime na mwaramĩria wa mĩhaka. Ĩĩ nĩguo. Hau ũrĩ tagarũra rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgwĩtanio na kĩrathimo. Amen. Na nĩ ngũtuĩka mwaramĩria wa mĩhaka, na niĩ ona ndegetwo kana ngetĩkĩrĩka nĩ andũ, ndĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai, na kĩrĩa anjĩrĩire nĩ ngatuĩka rĩ, arandua ihinda rĩrĩ, na kĩrathimo kĩrĩa anjĩrĩire nĩ ngagĩa nakĩo rĩ, ndĩrakĩamũkĩra ihinda rĩrĩ. Amen. Ĩĩ, Icio nĩ ciugo cia bata mũno, nĩguo. Atĩ angĩkorwo we nĩwe Daudi wakwa Ĩĩ, ĩĩ no ũgũtuĩka. No ũgũtuĩka. Ĩĩ. Gũtiramakania ũgereire kũ. Ona ũtiamũkane kana ũka na kĩnyatha, Aca. Ona kana ũtindaga na tũhiga, Ĩĩ nĩguo. Nĩ atĩ ihinda rĩaku nĩ ikinyu Ĩĩ nĩguo. Rĩa gũtuĩka kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke. Na gũtiramakania marĩa ũgereire, na gũtiramakania mĩaka ĩrĩa wĩ nayo. Ĩĩ. Ĩĩ, ta atĩ we nĩwe Daudi wakwa Nĩguo. Na we nĩwe mũthure. Nĩguo. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno wa Ngai, Ĩĩ. atĩ ona angĩikara mũno, No agoka. No agoka. Na ndaceragĩrwo. Na ndarĩagĩra. Mũndũ ng'ũrũ. Aca. Ĩĩ, na ndaiganagĩrĩra kĩgenyo. Na ti mũndũ atĩ no ahenanie. Na ti mũndũ atĩ no ahenanie. Mũndũ no akũhenie. Mũndũ no akũhenie, no Ngai Na akwĩrĩre ndangĩkũhenia. Agũtĩrie, no Ngai ndagagũtĩria. Ĩĩ, nĩguo. Na ndagakuona ũrĩa andũ makuonaga. Nĩ ũhoro Na wa ma. ndarĩ hĩndĩ ageciria ũrĩa ũgathinĩkana kana ũconoke. Aca, agwĩciragia meciria mega na ma thayũ, na nĩ etĩkĩrĩte ihinda rĩaku rĩakinya rĩ, Ĩĩ, nĩguo. tondũ tokorwo kĩrĩa Ngai akũigĩire nĩ kĩnene. Ĩĩ, nĩguo. No nĩ aroraga ihinda rĩu akona atĩrĩrĩ, ũngĩnengerwo ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire nĩ gĩgũkũraga. Na nĩkĩo ũrona Daudi aroka akerwo atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Saũlũ nĩ akuĩte, gĩkĩ nĩkĩo kĩrengeri. Handũ hake nĩ akanyita mũndũ ũcio akamũria, nĩkĩ kĩngĩtũma woe moko maku wĩitĩrĩrie mũrage mũndũ wĩitĩrĩirio maguta? We akaiga moko make ndangĩtĩkĩra kuoya arũe na mũndũ wĩitĩrĩirio maguta, tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, ihinda rĩakinya kuohererio nĩ Ngai na mũndũ ũcio na njĩra ya thayũ na kĩrathimo kĩrĩa kĩamũkinyĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ, Ngai nake ndagetĩkĩra kũneana maguta make mekwo ũru, nĩ tondũ nĩ arĩ na kwĩharĩrĩria gwa atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ ndĩranengerwo gĩikarĩire mũndũ ũngĩ, no mũndũ ũyũ ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũkĩrĩria rĩ, ndikang'ang'ana, nganengerwo kĩrathimo gĩkĩ na thayũ, na nengerwo nĩ andũ mena wendo na metĩkĩre gũ-support thiĩ na mbere. Koguo kĩu gĩkũregete ihinda rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gĩgagwĩtĩkĩra, ndũkanerwo nduma-inĩ. Aca. Ũkanengerwo ũtheri-inĩ. Andũ makĩonaga. Na andũ mone na matĩe na magwĩtĩkĩre na magũ celebrate mauge ti itherũ nĩ Ngai ũkinyĩte ihinda. Amen. Amen. Icio nĩcio nĩ ciugo cia bata mũno twaheo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ciugo iria cirarĩria o mũndũ wothe. Icio nĩ ciugo iria cirarĩria nginya andũ arĩa magoka, tondũ na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai witũ ti hĩndĩ gĩoka, na no kĩratũhe ũhoro ũcio. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ no nginya tũgerere. Andũ no nginya mohwo cioho cia mĩthemba mĩingĩ. Bata no kũmenya wagĩrĩirwo nĩ kwĩohorithia atĩa, na kũmenya wagĩrĩirwo nĩ kuohorwo nũ. Na nĩkĩo ngwĩraga kaingĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkoragwo ũkĩona tũkĩheana namba citũ cia thimũ kana namba cia mũtungatĩri, nĩgetha ũkamũhũragĩra thimũ, nĩgetha ũndũ ũrĩa wa kũgĩtĩra hinya, kana wenda kũmenya ũndũ mũna, kana kiugo kĩna gĩ thĩinĩ wa maandĩko, ũkamũhũrĩra thimũ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire mũtungatĩri Margaret nĩ arĩkoragwo agĩũka kaingĩ na kaingĩ, nĩ tondũ wa kũhonia ngoro iria cikoretwo cirwarĩte. Na nĩ ngwĩraga kaingĩ mũno, onawe ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũheani wa ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani Jesu, hũragĩra thimũ. Wenda gũka kũhunjia, ũka. Ĩĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ wothe. Mĩtambo ĩno nĩ Ngai waheanire, so long as ũkorwo ũroka kũheana ũhoro ũrĩa mwega, no ũkorwo wĩ mũheani wa kĩrĩra, kĩrĩra kĩega, kĩratũtara, kĩratũkania, kĩratũtwara kũrĩa twagĩrĩire. No ũkorwo wĩ mũtarani wa mĩciĩ, wa ihiko, ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũrũmia mĩciĩ. Hũra thimũ, ũkona ũikare haha, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ngwendaga mũtungatĩri heana namba yaku ya thimũ, nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra no akũhũrĩre thimũ, na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda no tũrĩonana. Thengio. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0729 0729 644 644 112. 112. 0729 644 112. 112. Na wakora ndiroya, nyandĩkĩra ka message, na ndakora missed call nĩ njokagia, na wĩtĩkĩre tu kuona ti kũrega warega kuoerwo, na Ngai nĩ egũkũrathima. Ah, icio nĩ ciugo njega mũno. Namba ya mĩtambo nĩ 0723 023 684, na Ngai witũ amũrathime. Amen. Amen. Na gũkũ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Golden Ridge Well, na makoragwo harĩa Eden Plaza, Kasarani, next to Family Bank, opposite Kasarani Police Station. Acio nĩ andũ ega, nĩ andũ marabundithia ciana citũ kothi cia moko. Nĩ ũranyita? Tondũ nĩ ũrakora rĩngĩ ciana nĩ irarĩkia macukuru na ikaga mawĩra. Ona andũ aingĩ nĩ mathomete mũno na njĩra nene, ũgakora mũndũ ena ndigiri, ithomo iria ithomagwo, no ũgakora wĩra nĩ wagire. No gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wĩra wa moko. Nĩ ũkoraga kũrĩ andũ marutanaga mawĩra ma makanika, mawĩra ma mbaũ, mawĩra ma mĩberethi. No kambuni ya Golden Ridgewell marutanaga wĩra wa inyũthi. Ĩni, barbershop, kwenjana wega, nĩ ũranyita i? Andũ Nĩ mathondekaga mekaga wega. njuĩrĩ, atimia magathakara. Magekara me smart. Ĩni, ĩni, ũgakoraga ũragĩte mũthuri nĩ wona. Githĩ tiguo? Na makeup. Thikũ ici ndĩ ndĩrona mũgĩthondeka mũno. Tugaga kwĩrekereria. Ĩ, makeup. Tugaga gũkũra nĩ kwenda kwa mũndũ. Nĩ kwenda kwa mũndũ. Matigetĩkĩre. Ĩni, na nĩ marathondeka ndwara. Nĩguo. All types of nails. Nĩguo. Na pedicure and manicure. Mũraruta wĩra mwega. Ĩni, na facial. Ĩtiguo? Ĩni. Na massage. Na body scrub. Nĩguo. Na waxing. Ĩ, mareta Golden Ridge Well. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu na ndũrĩ ũndũ ũreka, Nĩguo. ĩ, thiĩ hau Golden Ridge Well, wanjie gwĩka o gakothi gaku hau o kahora. Nĩguo. Ũhoro wa rũciũ ndũĩ ĩyo. Nĩguo. No korwe nĩwe Daudi wa kwanya. Githĩ tiguo? O toguo ciugo ciauga. Nĩguo. Na namba ĩyo ya thimũ nĩ 0792 25 46 221. Nĩ ngũcokera rĩngĩ, namba ya Golden Ridgewell nĩ 0792 54 62 21. Nĩ Monekaga dying, kũ? Dying and teaching. Ndauga monekaga harĩa Eden Plaza. Nĩguo. Kasarani. Ĩ, andũ arĩa twĩ Kasarani, next to Family Bank, Nĩguo. opposite Kasarani Police Station. Nĩguo. But then ndĩrona anake aingĩ mũno ona nĩ mareruta ũhoro wa gũthondeka njuĩrĩ. Na twendete mũno gũthondekwo nĩ anake. Ĩni. Njiguaga ona hĩndĩ ĩrĩa mũraheo ciana mwendaga gũtungatwo nĩ arũme. Ĩĩ, ona nĩ ũrĩa ũthondekaga. Ĩĩ, nĩ mwanake. Nĩ mwanake. Ndimenyaga nĩ kĩ thakame cia atimia na atimia ititwaranaga. Ona inyuĩ mwathiĩ kĩnyũthi rĩ, mwendaga mũhĩrĩga ũyũ witũ. Ndũĩ ona ũhihinyagwo nĩo ũgacinwo wega mũno na taurũ. Ĩĩ, surface ciake nĩ itũmaga tũgucĩrĩrie. Ta rĩu niĩ gũkũ nĩkuo thondekagĩrwo. Nĩguo. Tondũ tũgĩikaraga o area icio. Nĩguo. Na angĩkorwo wĩ hau na wĩna mwanake hihi ũngĩenda kũrũgama nake kana mũirĩtu ũngĩenda kũrũgama nake na gakothi o gothe. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũkoraga rĩngĩ ndarĩ na decision. Nĩguo. Kana ndarĩ na idea ya ũrĩa angĩka. Nĩguo. Kana we no ũrĩa angĩrwo eke. Na no wende kũmũrĩhĩra. Nĩguo. Mũrĩhĩre kothi ta ici. Nĩguo. Wĩra mũhũthũ. Wĩra kothi ĩtegũthiĩ ihinda iraya. Nĩguo. Na kothi ĩkũnyita moko Nĩguo. na ihenya. Ũguo Eden Plaza, I mean, Golden Ridgeways, Ridgewell, nĩ marakũoba kothi icio ciothe na njĩra njega. Nĩguo. Na no thimũ ĩyo ũkũhũra. Na wahũra thimũ ĩyo mũiguane nao. Nĩguo. Mwaranĩrie nao. No ona mũndũ nĩ athiaga akauga niĩ ndirĩ na mbia nĩ ndoka. Nĩguo. Ĩĩ. Niĩ ndirĩ ona kĩ. Na ndĩrenda kwĩruta nyamũ irĩkũ. Ici. Nĩ ndĩrenda kwĩruta kothi ĩno. Nĩguo. No nĩ ndĩrĩrĩhaga o kĩrĩa ndĩrĩonaga. Nĩguo. Hũra namba ĩyo na no kũhi kĩrathimo gĩaku kĩ hau. Nĩguo. 0792 54 62 21. Nĩguo. Na Ngai witũ amũrathime. Amen.